Ruge tomrata wa marini tone Winfred Muiretu urainire wa juzi na kaina reboro ega muno nari ritogira gisijigira gukwirite atene tukorwo twe na mugani bitoni arekije gukinya akinyire gatenewe ore kwagirire nari indare yake ya kugira studio hede ya kinya nigetha tumenyane nake na tukigwe karogono gake na togwo wika agitoidere nyimbo ciake ciganona Etako Roy Jones na neo gutuba baurira warwa wegiritwa riake na togwo wika agitwira miapato na mikroko ira ahetokire koinine agakinya hau akinyete yakwa ndira asenja geto makombe paira tene no jitekerie garo genyita mugeni wito wa muthenya wa umuthi Roy Jones karibu sana Dika nira kibika no ya lauti kogera hanini sawa sawa ndenda gukuhekanya gaka ukoro kireithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV hari hothe muri ndamugeithia ni wa Jesu kama nilipata Roy Jones ndio mako kupaida taiga. Karibu sana huko Gikuyu TV. Asante. Ndio kakole umire ni kwega. Tuliona nayo. Na kwako kwenda nayo. Ndio akenda kwenda nayo. Karibu sana. Ndio mtu atakuwa kumenya Roy Jones no na oimete. Roy Jones ni muini. Ni mwana biashara. Hakumani mite na gatundo. No karetire chikara kayoni. Kuno wira. Na ndenda mundu ria kuigwe please tafadhali haya umite gatundo. Kundu gwitagwo man. Na tondu uko na kiho kia wini ni kwa kuhingura mirango kwa Gikuyu TV no twete tumenye hihi niki kiambiririe gukuguciriria wini-ini na nire wambirie kuguciririo wini-ini. Hau ni ndarikia form 4 ndaigua ndina kiheo kiu na gitumatuma kugeria kuina reke njurie atiriri mbere ĩyo rĩ ndari hindi wendanĩte na wĩini kana gũtirĩ hĩndĩ wagucagĩrĩrio nĩ wĩini ũtanakinya form 4? Nĩ ndagucagĩrĩrio nĩ wĩini ta ũrĩa Jane Muthoni akina Pizza Ikobo acio nĩmagucagĩrĩria mũno. Nĩguo wĩ mũnini nĩ ũrĩ wagĩa kanya ga gũkorwo atĩ he handũ wanaina kana wanerwo ũtongorie rwĩmbo? Hau ndidaona chance. Koguo ndio kwaga ũguo ikona wĩ mbabu hihi wĩ kamwana kanini hau rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjagia o kũina ngĩruta tũmarĩra fulani na nĩndathiaga ngaigua hena thauti fulani ndĩnayo ngathika mĩrekodi thimũ-inĩ hau nĩguo ndanjirie kũmenyaga no nyine. Nĩtũkwenda kũmenya tondũ wĩra ũrĩa andũ aingĩ mararuta kwa ihinda rĩrĩ kana iheo nyingĩ ciĩna andũ cionekaga ũnini-inĩ wao. We hihi mũnini nĩ wagĩire na kanya ga gũkorwo hena mũndũ hihi ũrĩa ũngĩta mentor, mũndũ wakũranire atĩ wĩna kĩheo thĩinĩ waku na akĩona kĩheo gĩkĩ nĩ ngũrĩmĩra? Mũndũ ũrĩa wonete kana ingĩkorwo ndĩna kĩheo kĩu nĩ one of my aunt. No rĩrĩa njainirie ũguo kĩheo gĩtakũnĩnibirĩra no hindi akinibira ndiamenyaga koguo no tondũ oke akinibirĩra ndaukire kuona baadaye. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kana hindi ĩyo nĩ aunt akwĩra kaũndũ kau rĩ harĩ ikinya woire kana harĩ ũndũ wagũkire meciria-inĩ? Hindi ĩyo ndiakorirwo ndĩna rĩciria tondũ ndiakĩrĩ na rũmwe na rũmwe koguo no gũkira ndakirire. No ndũkinyaga handũ ũgeka nĩũraina hihi nyĩmbo cia aini arĩa angĩ onokorwo ti rwaku? Hindi ĩyo nĩndakĩinaga nyĩmbo cia aini arĩa angĩ. Na watwĩra form 4 nĩguo ũkorwo ũkinyia? After form 4? Ndũgũkĩigua nyĩmbo nĩ iroka? Nyĩmbo nĩ ciroka. Ũkũmenya atĩa hihi nĩ ciaku kana ti nyĩmbo icio ciroka meciria-inĩ ti cia mũndũ ũngĩ? Ndaigua thauti ĩyo nĩ ng'eni biũ. Na hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩũraigua thauti ng'eni twĩrora watua itua rĩa kana nĩkĩ wambĩrĩria gwĩka nĩgetha hihi ũtuĩke nĩ watunga rwĩmbo rwaku na nĩwona rũrũ rwĩmbo nĩndatunga na nĩrwarĩka wĩna ibungo ciothe na rĩu no thiĩ studio? Rwĩmbo rũrĩa ndanjirie naguo rwarĩ rwa Ngai Kĩhoti na rwĩmbo rwaka rwokire
after form 4 guo na ngirotunga agikia mwana inyathigithia studio ndira kuigua riri Kasera kare kuma process ya gutunga rwimbo ruge ni idea ni kuigua igire ciugo cikiuma cigetharuka mutu-ini kana guthigathira Biblia-ini kana atia wekire nigetha utigire no wacokanĩrĩria ifungo nginya rĩrĩa rĩtuĩke rwimbo rũu ni thauti ndaimire ya ukamesiria-ini na rugia nje ũguandĩka ndandĩka ruti yani ifungo cikĩrĩka na ndihaso na ngĩprepare mũthenya wa gũthiĩ studio na ngĩrekodi tondũ twathiĩte studio mbere ĩyo no gũkuonia ũrĩa gũthiaga gwa studio na ũrĩa gũthiaga nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ arekodi rwĩmbo. Ona mbere ndiamenyaga nginya studio ũrĩa ĩkũhana nĩ ndonete tu o advert ya kĩrĩa o gũkũ kwanyu hĩndĩ ĩyo yarĩ so record yathomire gũkũ kwanyu Soro na ngĩoya namba ciao na ngĩmahũrĩra thimũ makĩni direct na ngĩthiĩ studio yao rĩu nĩho ndamenyire rĩu studio ũrĩa ĩkũhana na ũrĩa rũgũthiaga. Nĩ harĩ na ũritũ waingĩra studio, nĩ harĩ na ũritũ ũgĩkaina rwĩmbo rwaku rũtuĩke nĩ warũrekondi nĩ wathiĩ? Challenge ya mbere nĩ gũpanic tondũ ndĩciragia ũrĩa mũndũ athiaga na ngĩcoka ngĩkora andũ marĩ o hau wona ndiakoretwo ndĩna courage ya kũinaga mbere ya andũ ũrĩa mũndũ ndapanic. Ũndũ wa kerĩ ndiamenyete kũina na beat rĩu hau beat nĩ yangiagire wega tondũ rwĩmbo rũu rũgĩoka rũtonya nĩ yani na tareke njũrie atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rwa Ngai Kĩhoti message ĩyo nĩkĩ gĩatũmire yũke meciria-inĩ? Message ĩyo ndandĩkire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maybe tona kama matangĩhoteteka thĩinĩ wa life yakwa nĩ ndonaga maũndũ maya nĩ maroka merehete na nĩ mahaukiwa nĩma nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ na akagarũra maũndũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa tũgĩka igeranio-rĩ kũrĩ andũ mokaga na maũndũ matiganĩte, kũrĩ andũ gwatuĩkaga atĩ meraga andũ ũngĩrĩa ngwacĩ ũgũthiĩ gwĩka kĩgeranio nĩ ũkahotana, ũngĩrĩa gĩkwa, tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Wee ndũrirwo ũgĩthiĩ studio-rĩ, hihi nĩwagĩire na mũndũ ũgũkwĩra ũgĩthiĩ studio-rĩ ũkorwo ũrĩe kĩna kana ũnyue kĩna nĩgetha thauti yume wega? Niĩ Amerika ndionire no gwĩtwara ndetwarire rĩu producer nowe wanikaĩtie na nĩngwenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũingĩrire, nĩngwenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa Ngai Kĩhoti o hanini tũtũigue na kanua ũrĩa rũthiaga nĩgetha tũcoke twĩkĩrĩre mwĩroreri rwĩmbo rũu na nĩtũgũcokereria. Rwĩmbo rũu rũthiaga: ciana cia Isiraeli nĩciarĩraga mũno nĩ ũrĩa manyariirĩtwo nĩ Firaũni, baba nĩ waiguire kĩrĩro kĩao ũgĩtũma Musa agĩaka mahonokie. Wetagwo Ngai Kĩhoti gũtirĩ kũremaga baba gũtirĩ gũtirĩ na gũtikagĩa. Good. Rwĩtagwo Ngai Kĩhoti rũinĩtwo nĩ Roy Jones na andũ magakĩnjĩra nĩ araina wega na Joy B akanjĩra atĩ mwĩre ongerere thauti hanini. Haya, Eliza wana Rumoro akanjĩra mũgeni ũcio ndaraiguĩka nĩ ongerere thauti. Asante sana. Agnes Ihiga akanjĩra o ũguo. Esiwa Jemo onake akaiga sauti kidogo. Na ingĩ nyingĩ mũndũ gũtwarwo Jones no kumũkania ndũgeke atĩrĩrĩ ndũgetigĩre gũkũ gĩkinyire na twĩ nawe angĩkorwo ndiragũtiga-rĩ ndũkaigua ũgĩtigĩra. So andũ nĩ marenda gũgũthikĩrĩria koguo nĩ wega wongerere thauti. So nĩ waina rwĩmbo Ngai Kĩhoti, ũcio warĩ mwaka ũrĩkũ? Ũcio warĩ mwaka wa I think 2018. 2018. Ũkĩina Ngai Kĩhoti na waiga nĩ advert wonire gũkũ ũkĩoya namba cia thimũ ũkĩhũrĩra Soro na agĩkũguide na ũgĩthiĩ ũkĩina wega.
Ndatwire atiriri thutha wa kuina ri hihi kuma ndio 2018 nginya muthenya wa umuthi ri ni challenges iriko ungiuga ciarumiriire rwimbo rwaku kuma wa record na watuika muini ri ni morito mariko mauma hihi ma kumire thutha? Okay, kenjuge challenges ya Germany nacio kuma ndaina rwimbo ru ndioi uria guthiaga thiini wa winine na ndiye na mundu wa kunimenta koguo challenge ya mbere yari kiria ku market rwimbo ni ndio uria no market riu ndeciragia wewe ina rwimbo waikia YouTube ni uguo riu ndeciragia he gushare mundu ashiaga riu ndeciragia riu ni rukwiji market na wekire atia nigetha umenye tiguo guthiaga he undu ungi ungika? Okay, niko ndonire uguo mundu athia akaingira magroup za WhatsApp hivo niko ndoni andu magishare rwimbo na ni ngeme okay guthia uguo na ni ndanjirie gushare rwimbo uguo kahora ya na wacio ukiona he undu uracenjia there is some improvement rwimbo rwaku warutire rumwe kana warutire album? Okay, ndarutite single tondu ona kimuhuko bado na rio the pio niguo na ugucoka wikare ihinda rigana atia nigetha urute rwimbo rungi? Okay, ndaikarire after 1 year ngiona rwimbo rutirathi wega reke ndikigerie rungi rwimbo rutina gikenia andu muno ngicoka studio na wacoka studio waruta ruriku? Okay, ndacoka studio ndainyire rungi rwa kiria rwa CU na ruru ruragiriria meririre maria mundu angenda after waima guku thi niguo riu ni nderiragiria gukona Ngai ngakimuhoya muno tondu thini kona mauritu make ndamuhoyaga agakindeithia hote gubuata njira ciake ciothe na ngakimona nyone nginya Jesu uria wangwirire nyone ni uyu. Good, hina rwimbo rwitagwo Praise the Lord. Praise the Lord. Na tere ruru Praise the Lord waina niki kana niki giatuma riu utige riu kaina cia gikuyu rwimbo rwa gikuyu uriguine na githungu? Okay, rwimbo ru ndainire rwari ta kuthange, yani nilikuwa nataka kushukuru tu Mungu nyondo mundu ni aikinyaga handu ona andu mundu ni akirwaraga wakinya ukona uka give up thini wa life karibu after here what next undu ucio ni wakinyiririe muno na after kulikava niguo ndamwire ngicokerie Ngai ngatho na ruru Praise the Lord nirenda tukorwo tukiruigua na nigetha twikirirwo TV-inĩ rĩ ndugitwire uria ruthiaga reke tuigue o hanini uria ruthiaga. Ruthiaga atiriri Praise the Lord, oh my soul, and don't forget what He has done for you. Praise the Lord, oh my soul, and don't forget what He's done for you. When I am sick, deep inside, I praise you, oh my Lord. You rescue me from my sickness. That's why I praise your name. You are the Lord that I praise when I'm down and nowhere to go. You are my Savior in everything. That's why I praise Praise the Lord. Raini Tony Roy Jones uyu twinake guku thiini wa studio na andu magathi na mbere magitwandikagira niko tukira Facebook page ya Gikuyu Television anitegwa okay atijire Roy ni aguthie kuraihu athie na mbere na kuginyana. Good. Haya, asante sana. Mundu ungi uyu to Francis Godi wa Kafue, asante sana kuma kuria mwena wa Makadara akaiga mitambo-ini muno na nirakenio ni show. Mundu gutwo Shiko Cynthia na akiara twirora ekora mwena wa Mombasa County, asante sana na Ngai akurathime. Na hera mundu ungi gutwo Ann Maina thenge muno gatagati-ini ka agi aingi muno maratwandikira na riu tondu
tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Roy. No nyende mũndũ gwĩtwo Roy tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩgenyanĩte na nĩ ũgĩgakinya hau ũkinyĩte kĩ-music na bado nĩ ũrona ndũkinyĩte bado no ũrageria nĩgetha ũthiĩ hau mbere hanini no kwĩ ũngĩ wageririe na rĩa mbere na athiĩ studio ũguo akĩmaka kana agĩtuĩka nĩ oragwo ngoro na akĩinũka akiuga ndakaina rĩngĩ. Mũndũ ũcio ta mũmĩrĩrie wĩ haha mĩtambo-inĩ. Okay, ngenda kũmĩrĩria mũndũ wothe ũrageria ũndũ wothe areka ndũkanakue ngoro. Nĩguo o mũndũ kĩheo kĩrĩa Ngai akũheire nĩ amenyaga nĩ ũkũhota. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũhe kĩndũ ũtangĩhota. Nĩguo Koguo the only thing nĩ ũmĩrĩrie na andũ othe magakũ-discourage tigana nao. Nogerie biũ. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũrĩ andũ manyitĩte itemi kana andũ matambũrũkirie guoko kana andũ magũsapotire na njĩra o yothe nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte kĩ-music either gũkonereria njĩra kana o ũrĩa mekire. Andũ acio no nyende woe kamweke gaka ga kũmacokeria ngatho. Okay, wa mbere ningĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩguo tondũ nĩwe waheire kĩheo kĩu na akĩhe hinya nginya mbia cia gũkĩrekondi. Okay, wa kerĩ nĩ gũcokeria my uncle Baba Owen na familia yake yote ndamacokeria ngatho tondũ nĩ akoretwo hamwe naniĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩothe kanyitĩrĩra kahe nginya mathaa mothe. So I appreciate. Working my family, my entire family from both sides. Ndamacokeria ngatho ona ma producer arĩa manyitĩrĩire na makani guide. Na tukĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ andũ marenda hihi mangĩenda kwĩrorera nyĩmbo ici ciaku na andũ mangĩenda gũ-support wĩini waku mangĩka atĩa nĩgetha magũ-support? Okay, o mũndũ ũngĩenda wothe kũni-support no athiĩ pale YouTube athiĩ ni search Roy Jones harĩa kwĩna upload njĩkĩrĩte nĩ athiĩ a-like a-comment na a-subscribe na nĩ ngũ-appreciate mũno. Rĩtwa rĩu ta mere ũrĩa mekwandĩka nĩgetha matigathiĩ kwandĩka rĩũke mũthũngũ ũngĩ hau ũguo hihi ũrĩithagia ng'ombe kũrĩa Amerika. Rĩu ngoguo ta mere ũrĩa mekwandĩka rĩtwa Roy Jones. Okay, Roy ni R-O-Y, Jones ni J-O-N-E-S. Mwandĩka ũguo nĩ ũkũreherwo kĩrĩa akaunti yakwa harĩa ũguo. Nĩguo? Good. Na kũrĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũkũnyita, he mũndũ ũngĩenda kuga niĩ Roy no nyende tuonane nake kana no nyende tũcemanie nake kana no nyende kũmwarĩria, ũndũ ũcio ũngĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Okay, ũngĩenda kũnyita no ũthiĩ kĩrĩa Instagram ĩta Roy Jones 861, Facebook Roy Jones. I think koguo nĩ ũkũnyita. Nĩguo? Koguo athiĩ Facebook Roy Jones. Athiĩ Instagram Roy Jones 861. Utanipata. Thank you mũno. Nĩ tũkũhingana rwĩmbo rũu waiga nĩ ũgũtarĩria ũhoro waruo rwĩtwo See You na ngĩkwĩra wĩ karibu mũno gũkũ rĩngĩ ona waruta rwĩmbo rũngĩ no wega ũkĩnengereria ngarũrugũrĩria gũkũ na ũtaguo werwo nĩ andũ rĩ ũgĩkinyane biũ no ũrĩkinyanĩra na no ũrĩkinya harĩa wendaga gũthiĩ. So ithuĩ nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Ndũgĩcokeria andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Erori othe a Mũgĩkũyũ TV ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe this time na mũka-sacrifice time ĩno. Nĩ njũĩ nĩ muma na mawĩra maingĩ na mwatigana namo mwahe this time, so I appreciate a lot. Nĩguo? Thank you mũno Roy Jones na karibu tena gũkũ Mũgĩkũyũ TV. Nĩ tũkwĩrorera rwĩmbo rwaku rũu rũngĩ na thutha ũcio rĩ niĩ ngũcoka haha ndagĩka ithatũ tu nĩgetha ngorwo ngĩrĩkĩrĩria tabarĩra. So ngwenda mwĩroreri wa Mũgĩkũyũ TV nĩgetha tũkorwo tũkĩrorera rwĩmbo rwa Roy Jones, ngwĩre nĩ wega nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na niĩ gũtirĩ handũ thiĩte. Mũndũ ũrĩa ndenda kumagaria no Roy Jones na wana ndamũkinyia haha nja ngĩcoke haha nĩgetha ngĩthome register mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra. Koguo mwena ũrĩa ũngĩ no tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Roy Jones rwĩtagwo See You na nĩ atĩrĩrĩ no rĩcoka gũkũ rĩngĩ ona kĩambia gĩaku kĩngĩkorwo gĩ kĩnini mũthia-inĩ marĩkũ maigĩte nĩ gũtherema ũgatherema. Reke tũigue rwĩmbo rũu rwake rwa gatatũ tũgũcokereria.